Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Arĩa maretha kĩhoto kĩa Jeff Mwathi, macambĩki a Samidoh na a DJ Fatxo nĩ makorwo magĩikanĩria mĩario igũrũ rĩgiĩ show cia Samidoh iria ikorirwo igĩthiĩ na mbere wikendi, na makĩria kuona DJ Fatxo akorirwo agĩ-perform thĩinĩ wa show ĩyo ya Samidoh. Gĩcanjama nĩ gĩatuthũka, gĩcanjama kĩa mĩario gũkũ nenda-inĩ thutha wa Kenya gũtaũkwo atĩ Samidoh nĩ aragĩkorirwo akĩnyita ũgeni DJ Fatxo a perform thĩinĩ wa show yake ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wikendi. We all know Samidoh is a relative to the late Jeff Mwathi, mwanake ũrĩa wagĩkuire na njĩra ya kĩriga thĩinĩ wa nyũmba ya DJ Fatxo, na rĩu mamu wa Jeff Mwathi mweri ũkĩte 1st of November aratanywo gũkorwo akĩruta wĩira wake kuona cira wa gwetha kĩhoto kĩa Jeff Mwathi, kana harĩa aira maragĩthikĩrĩrio nĩ igoti nĩguo kĩhoto kĩa Jeff Mwathi gĩkĩonekane no ũrathiĩ na mbere. Na ũndũ ũcio nĩguo ũrakarĩtie gacunjĩ ka arĩa marakenda kĩhoto kĩa Jeff Mwathi, kuona Samidoh nĩ ũmwe wa family member ya Jeff Mwathi, na Fatxo arĩ accused na gĩkuũ gĩkĩ kĩa Jeff Mwathi, na koguo makorwo makĩorota Samidoh nĩ ũndũ wa gũkorwo welcome DJ Fatxo a perform thĩinĩ wa show yake. O rĩrĩ nyina wa Jeff Mwathi atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya kĩng'ang'a-inĩ gũkorwo akĩruta wĩira gwethana na kĩrĩa kĩahanĩkĩire mwana wake akĩrĩ hamwe na DJ Fatxo thĩinĩ wa nyũmba yake. Uyu akiandika na kuga kama that is one of Jeff's family member, amekualika big voice, who am I, mimi wakiadutu ni hold grudges, why, all the best Fatxo. Na ni ukuona ta uyu ndanaonekana gukenio na hanini ni undu wa Samidoh gukorwo invite DJ Fatxo akorwo perform thĩinĩ wa show yake. Ndikwaria makeria, don't know what you think about that. Tuchamanie na our next video. Make sure to turn on your notification bell na wa subscribe.